Thĩna wa kĩara gĩkĩ wambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku rĩrĩa gĩko kĩrĩa kĩrehagwo gũkũ kĩambĩrĩirie gũitagwo nja wa gĩcigĩrĩra kĩa ĩka 20 iria cigĩtwo keheri-inĩ irĩ cia kĩara na gĩkĩambĩrĩria gũkuhĩrĩria mĩciĩ ya aikari, na hau noho mathĩna ma arĩa makĩte gũkuhĩ na kĩara gĩkĩ mambĩrĩirie. Na kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene mũno makĩria nĩ ũramati wa kĩara gĩkĩ ũrĩa kĩroragwo, tondũ gũtirĩ wĩra kĩrutagĩrwo, arĩa maramataga no njuge metoro. Mbura rĩrĩa yurĩte maĩ nĩmaikũrũkaga, rĩngĩ magatũkora nginya kũrĩa kĩanda, na matũkora kũrĩa kĩanda no igua rĩu nacio nginacio nĩcio cingĩhĩte. Nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra aikari a mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo gũkuhĩ gũcokania ndundu na kũgeria gwetha kĩhonia, no rĩu maratambũrũkia ikaya rĩao kũrĩ thirikari, makiuga ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho na ihoya rĩao nĩ angĩkorwo kĩara gĩkĩ gĩtingĩthamĩrio handũ hangĩ, kĩrigicĩrio na rũthingo rwa mahiga nĩguo gĩko gĩtige gũkinya mĩciĩ yao. Tũikaraga na hahũ mũno tondũ nĩ tũĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na kĩara gĩkĩ kĩrehagwo gĩko gĩa takataka ciothe. Ũguo nĩ tũiguaga twĩna thĩna mũingĩ na nĩ twĩtigĩraga tũkona ta tũngĩrwara mĩrimũ. No ngĩrora harĩa kĩara gĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ, twĩ mita makĩria ma 100 kuma harĩa kĩara gĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ. Ũguo gĩthiĩte gĩgaspread gĩgathiĩ nginya ploti-inĩ cia andũ, ũndũ nginya andũ arĩa marenda gwaka mena thĩna wa gwaka, makarigwo kana nĩ gwaka megwaka kana nĩ kaunti mekwenderia plot kana nĩ atĩa megwĩka. No rĩu kĩara gĩkĩ gĩtikarĩte wega ona hanini, tondũ mwecimio witũ nĩ rauga no mahiga megũkũ, kagoto gegũkũ, kila kĩndũ gĩgũkũ Naivasha. Tũngĩona mũndũ tũgũteithĩka tũrigĩrwo rũgiri rũrũ rĩ, tũthondekerwo, tondũ nginya ikaria gũkũ nĩ mararega gũka gwaka, tondũ nona ũrĩa kũhuana kwĩna gĩko gũtiagĩrĩirio. Ikaya rĩao rĩkĩamũkĩrwo nĩ MCA wa wodi ĩno Simon Wanango, ũrĩa ugĩte kuona nĩ kwagire mũgũnda ũngĩ ũngĩthamirio kĩara gĩkĩ, arĩa marĩ na mĩgũnda gũkuhĩ nakĩo matharwo matanakorwo nĩ hathara makĩria. Kĩara gĩkĩ to nĩ kwaremire kũrĩa gĩgũthamĩrio rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ndĩrahoya, ũrĩa Naikuru kũrekirwo kũrĩa dump site ya Naikuru, no nginya kĩara gĩkĩ gĩakĩrwo rũthingo, perimeter wall ya ena futi makĩria 30 gũthiĩ na igũrũ, atĩ gũtirĩ karatathi ona rũhuho rũngĩũka rũrĩa rwĩtagwo ngoma ciaka rũtikũruta karatathi ona kamwe kũrĩa rũikie nja. Ũguo nĩ twaranĩirie na waheshimiwa aingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kĩara gĩkĩ, no tukona hatirĩ any step maratuka agũtĩka. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Naikuru Mũrĩithi Kĩogora, ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ, augĩte mahũthĩro-inĩ ma thirikari ma mwaka wa 2020 na 2021 ciringi mirioni 8 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ cia kũiriga kĩara gĩkĩ, ũndũ ũmwe na gũthondeka rĩingĩrĩro na riumĩro, wĩra ũyũ ũgĩtanywo kwambĩrĩria wona kĩgĩna kĩarekererio. Rĩu kĩrĩro kĩa aikari na arĩa marĩ na mĩgũnda gũkũ nĩ thĩna ũyũ wetherwo kĩhonia, ũrĩa marauga ũrathiĩ na mbere wĩhĩrĩirie o ũrĩa takataka irarehwo thĩinĩ wa kĩara gĩkĩ. Kĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kayole gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.